Kiugo kia Umuthi ukireherwo ni Harvest Investment Company Limited. Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 tu kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni share 50 by 100 na share na thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Mwathani agocwo ni njui wi mwega na ni ndi mwega mwiro ari witu wa Faruthi wa Thayo TV roko kia muthenya umuthi kana hwaini wa muthenya umuthi ndirenda tuigue kiugo na twirute hanini iguririe gweterera Ngai. Gutiri kindu kiruo ta gweterera Ngai hindi roreterera Ngai. Na thiini wa Biblia no tucuthiria andu atatu metereire Ngai, na mundu wa mbere ri etagwo mundu etagwo Daudi, na ni tuwe Daudi uria etagirira Ngai uria we mwenyewe makoretwo magianite na mundu etagwo Saul, tondu hindi ciothe ri Saul ri endaga kuraga Daudi, no Daudi ri no etereire Ngai. Ni kuri mundu ungi wa keri wetagwo Hana. Hana ni tuona thiini wa Biblia uria mundu etagwo Hana agireire giconoko igurigie muirue Penina ona atari mwana, no Biblia igite no etereire Ngai. Ni hari na family ingi ya mundu etagwo Zakaria na mutumia wetagwo Elizabeth thiini wa Luka 1:5 Biblia igite o enyewe ri metungatagira Ngai o mwaka ni mathiaga kigongona-ini na makaruta magongona na andu aria angi makainuka marathimitwo no matari na mwana no metereire Ngai. Na ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Thaburi 40 iraiga atiriri ndetereire Mwathani andeithie ongireirie na agithikiriria akiigua kiriro giakwa akinduta irima-ini riu riuru thiini wa mutondo muriku muno akindugamia iguru ria ihiga akihotithia kwihanda wega. Uyu ni Daudi uraiga uguo etereire Ngai atigiririe akiririe he Biblia iraiga etereire Ngai na Thaburi. Na toko kia muthenya wa umuthi kana hwaini wa muthenya wa umuthi ndio ureterera Ngai na njira iriku, no Daudi ri turamwona hindi ciothe ri ona na moritu ri ona irima riu ni ria ndoro ri areterera Ngai na Thaburi. Na ndenda kwaria na mundu ona okro kwina mathina ona mundu wetereire Ngai ena maundu maritu etekira kwigirira Ngai na Ngai no ariuka. Oguo niguo ndoka gukwira Daudi ena rwimbo araiga ndetereire Ngai agiririirie nake Ngai ri akinduta irima riu ria ndoro. Na kiroko kia muthenya wa umuthi ni ndamya kwina andu maratuthikiria na maratwirorera me marima-ini maturite ringi handu hamwe maturite mathirukite handu hamwe, no Daudi kiroko kia muthenya wa umuthi atwariria nena wira wa Ngai atetereire Ngai nake Ngai ri akimuruta irima riu ria ndoro. Na kiroko kia muthenya wa umuthi kana hwaini wa muthenya wa umuthi ndoka gutangatha ati Ngai ucio wateithirie Daudi na agituma aume irima-ini riu ria ndoro. Ngai ucio ni agukuruta thiini wa irima riu ria giconoko, Ngai akuruta irima riu ria thina, Ngai akuruta irima riu ono turagoterethaga thiini wa ritwa ria Jesu. Aiga atiriri nake akirugamia maguru makwa thiini wa ihiga. Uguo niguo ndatangatha undu wothe ureka ri mwaka uyu ri kana rita riri ni ukurugama ndanda nduguteretha ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni arituma na ni arikira wira kanwa-ini gaku ati ni agukinyangithia makinya maku iguru ihiga. Riria twakinyangithio makinya maitu iguru ihiga ri kindu kia mbere tutingiteretha, kindu kia mbere ri irima-ini riu ri kuonania Ngai ni aturuta. Na ndatangatha kwa-ini wa muthenya wa umuthi ati Ngai uria utungatagira ni agukuruta irima-ini riu ria muro, irima-ini riu ria mathiri, irima-ini riu ria kwaga kuhika, irima riu ria giconoko. Ndatangatha Ngai ucio akurute thiini wa ritwa ria Jesu. Ongithoma thiini
waruka emo ithano ri ni kwena family no yetagwo family ya Zakaria na family ya Elizabeth. Biblia yugete oyenyere ri metereire Ngai ona matari mwana na ndiwe wetereire Ngai na njira ya muthemba uriku. No Biblia yugete tiri muthenya omwe ri Ngai ucio ri agĩũkumũrĩka wa Ngai agĩũka akĩmahe mwana na kwaga mwana ri thĩinĩ wa Yahudi ri gwatuĩkaga tarĩ gĩconoko. No gĩconoko kĩu ri gĩtiagiragia matungatĩre Ngai. Mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ nĩ maũndũ marĩkũ mau ũrona makĩrĩte mau ma Elizabeth na Zakaria magĩtũmĩte wage gũtungatĩra Ngai? Wethiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Ngai ũcio ri wokire hĩndĩ ya Zakaria ri agĩkora agĩtungata ri Ngai ũcio no arĩ Ngai ucio ri we mwenyewe ri no arituma maundu maku magacire thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga gukua ngoro, ni twigweterera Ngai kwiruho, ni twigweterera Ngai ni kuri moritu, no tiga gwitikaniria na moritu macio. Thie na mbere na gwika uguo wikaga kanitha-ini, thie na mbere na gutungatira Ngai ona kwarituha. Ngai ucio tungatagira no ariuka. Ni kuri mundu ungi wetagwo Hana, Biblia yugite we mwenyewe etereire Ngai na maithori hindi ĩrĩa mũndũ wetagwo Penaina atũraga mũnyamaragia na kũmũnyarira na kũmũthurĩkia. No kũmũthurĩkia gwa Penina ri kwa Hana ri Penina gũtietwo Hana ndategaga gũtungatĩra Ngai nĩ tondũ wa moritũ marĩa arahĩtũkĩra. Na Biblia yugĩte Ngai akĩmũrathima na mwana wetagwo Samueli. Nĩ tirarega gweterera Ngai nĩ kũrĩ ruo, no ũreterera Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ũreterera Ngai wĩha, ũreterera Ngai na mwana uriku? Weterera Ngai haria agiriire. Ngai no ariuka na kiroko kia muthenya wa muthe. Tiga gukua ngoro, thie na mbere na gweterera Ngai, tiga gwitikaniria na moritu macio, thie na mbere na gweterera Ngai. Ngai ucio tungatagira no ariuka na no aricenjia maundu maku na no arikuhe wira. Ni turona mundu wetagwo Daudi akiruta wira, ni turona mundu wetagwo Zakaria akiruta mwira, ni tondu ni arathimirwo na mwana wetagwo Johana. Oguo niguo ndagatangatha thiini wa muturiro waku. Weterera Ngai na wira, ndatangatha Ngai akuhe wira. Weterera Ngai na kihiko, ndatangatha Ngai akuhe kihiko. Weterera Ngai na njira ya gukũhingũrĩra ona mirango ya mbeca. Ngai ucio atumire Daudi agakinyangiria magũrũ make igũrũ wa ihiga. Oguo niguo ndatangatha atĩ nawe Ngai nĩ egũtũma maũndũ maku marũme wega. Ngai ucio nĩ egũtũma maũndũ maku magacĩre wega. Ngai ucio nĩ egũtũma family ĩtũrĩte agagĩte. Ngai ucio nĩ egũtũma ĩgacĩre wega. Ngai ucio watumire mundu wetagwo Daudi arume wega. Ngai ucio ni egũtũma maũndũ maku marume wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke ngũhoere, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ twarathima rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ thendio Ngai nĩ tondũ nĩ watwĩra gũgweterera mũthamaki, na twahoya mũndũ wothe Ngai ona ratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũhe hinya wa gũgweterera Ngai. Nĩ kũrĩ andũ magwetereirio igũrũ rĩgiĩ mawĩra, ndatangatha mĩrango ya wĩra mahingũkĩre. Nĩ kũrĩ andũ magwetereirie mũthamaki igũrũ rĩgiĩ ona macira mao. Mũthamaki ndatangatha we Ngai wa ma, mũthamaki matetere kũrĩ macira macio. Nĩ kũrĩ Ngai andũ marenda kĩhoto kĩao, ndatangatha kĩhoto kĩao mũthamaki reke kĩoneke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ Ngai maragweterera na njĩra ya kũmahe mwana, rĩngĩ maracakaya hau na matirĩ mwana. We Ngai waheire mũndũ wetagwo Zakaria na Elizabeth mwana ona marĩ akũrũ, ndatangatha ũguo kũhana thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndarathima mũndũ wothe Ngai ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ harĩa hothe Ngai aragwetereire, ndatangatha ũcemanie na mabataro make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Shalom, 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 shalom. Barikiwe sana. Thiĩ na mbere na gweterera Ngai, na Ngai ũcio nĩ warĩũka. Nĩ twĩgweterera Ngai kũrĩ moritũ, no Ngai rĩrĩa oka acenjagia mĩtũrĩre itũ na agekĩra wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tuona mũndũ wetagwo Zakaria ena wĩra mwerũ, nĩ tuona mũndũ wetagwo Hana ena wĩra mwerũ, nĩ tuona mũndũ wetagwo Zakaria ena wĩra mwerũ, nginya Daudi ena wĩra mwerũ. Nawe Ngai akũhe wĩra mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtagwo Pastor Samuel Mwaura kuma kanitha wa CCI Umuthi. Ũngĩenda kũhoya hamwe na ithuĩ no ũke mũthenya wa Thursday, mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa Sunday. Twĩ haha kwa Maji Police Post, wĩ haha Umuthi. Ũingĩ na njĩra ya gũthiĩ Mikulinsi Maternity, twĩ opposite hau. Ũngĩũka no uthome hamwe na ithuĩ na no tũhoye hamwe na ithuĩ. Rĩngĩ he maũndũ makoretwo makũgiĩte, hũrĩra thimũ ĩno na nĩ tũkũhoya hamwe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 397 608. Rathimwo mũno.
Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email barothitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.